Huwezi amuka tu na mambo unasema unataka bodaboda wakata insurance. Hiyo bodaboda wataki kuiona. Atwarithia kuregana na riendekithia ria minister wa kigina Henry Rotich hari kugata moroma insurance ya andũ arĩa marakua. Aikari a Keno 87 guthie na mbere guteta kumana na guthuka gwa barabara ya kuma 87 kinyagia Kanyarĩrĩ makiuga ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ ateti kwĩmathĩra kura. Urithi, it is as stable as ever. Na kambuni ya waki wa nyumba ya urithi kuga kambuni ĩyo ĩrĩ na mũthingi mũrũmu na ndĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũhagũka.